Mwendwa Kameme TV gwiraga ni gikeno giakwa ukorwo tugicemania nawe o hwa-ini rĩrĩa kĩgeri kĩa mathaa kĩahutia thaa cia thinacara na nuthu. Maya nĩ mahinda marĩa Kĩũgĩkũyũ nĩ magũcokia tũcaũ thĩinĩ wa kiugo nĩgetha tũkorwo tũkĩnyua iria rĩrĩa mũndũ arĩkĩtie gũkama. Niĩ Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a mũciĩ wa Kameme TV ndereti nĩ ya ng'ũndũ na gũikara na ũmũthĩ twarora kĩndũ kĩa bata mũno. Twarora kĩndũ gĩtagwo marĩhi, nĩ mbeca, nĩ thegethege, nĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩrĩhĩra. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nyũmba citũ, ũrĩa mũndũ akoragwo agĩcirĩhĩra. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia mũndũ akoragwo agĩcirĩhĩra, tũkenda kũrora mawega na maũru o harĩ o mũtaratara. Na ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ndĩna thĩinĩ wa studio nĩ mũndũ njĩtaga Major, nĩ mũndũ umĩte kambuni ĩgwĩtwo Kingspride. Nĩ ũkũmenya atĩ rita rĩa mbere tũkiunanĩra njũgwa nake, na ũmũthĩ nĩwe ũgũtũtereba thĩinĩ wa ndereti. No ririkana ngwĩraga o mũthenya andũ arĩa tũkaga tũgaikara nao haha nĩ andũ arĩa acunge akinyanĩru nĩgetha tũgakorwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ mĩtĩ mĩnene harĩa tũgĩkorwo tũgĩakĩra itara. Ririkana wĩna woni, wĩna kĩũria, namba nĩ 21182, kana ũkaingĩra mwena wa rũrenda nĩ Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ Instagram tũkĩte o kĩrĩu. Babaitũ nĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Ndĩrakĩona kahinda karĩa tũkorwo tũrĩ hamwe nawe, maũndũ maku no marathiĩ o wega? No nyende tiga bũrũri ũkĩagĩte gũgĩstabilize tũcoke mawĩra-inĩ, no ningĩ gũtikĩrĩ yuraga na ndĩkĩe, ona ĩno no ĩgũkĩa. Koguo wĩra ndũkĩrĩ ũracoka wega, no tũrakĩrutana. Nĩ njũĩ andũ ndwakĩnyita mwĩroreri na njĩra ya mateta maingĩ mũno akĩona ta ũyũ wa inegene. Obo mwĩre rĩtwa rĩaku, mũririkanie kũrĩa ũkoragwo, kĩrĩa wĩkaga, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenya wega tũkĩingĩra harĩa ũhoro wĩgiĩ marĩhi. Mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Major David Karanja Karao, na nĩ niĩ chairman wa kambuni ĩtagwo Kingspride Properties, na tũkoragwo mwena wa property development, na nocio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Gũtirĩ wĩra ũngĩ tũkoragwo naguo. Nĩ wĩra wa gũtigĩrĩra andũ nĩ makorwo makĩgwatĩra handũ, andũ othe magĩe na twendaga kũ-ensure atĩ andũ othe nĩ mekũgĩa mĩciĩ, na ũndũ ũcio nĩguo tũkoragwo hĩndĩ ciothe tũgĩciria ũrĩa tũngĩhota kũnyitana, tondũ Kenyans nĩ andũ hard working, na koguo kũngĩgĩa na systems njega, nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na mĩciĩ mangĩhota kũgĩa nayo. Noguo nĩguo ũndũ ũrĩa twĩrutagĩra kwenda. Tũtarĩ tũraingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩhi mwanya mwanya, no nyende twanjie tũhutĩrĩrie hau wakorwo o ndagĩka nyinyi mũno, tũhutĩrĩrie hau twarie ũhoro ũrĩa bũrũri ũtariĩ thaa ici, ona ningĩ marĩa ũkoretwo gwĩka. Nĩ njũĩ harĩ maũndũ manene maroka. Nĩguo na o ũrĩa ngũgwetete hau kabere, ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara nĩ tũraigua bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kuma harĩa ũrĩ, nĩgetha twambĩrĩrie kũ-focus na maũndũ marĩa maũkũria magũkũria bũrũri. Niĩ nĩ waigua ndarĩ mũndũ wa mbirarũ, ndatũraga in the Kenyan Air Force, na nĩ thiĩte mabũrũri marũĩte, na niĩ ũrĩa ingĩra Mũkenya nĩ atĩ Kenyans o mũndũ wothe harĩa arĩ tũprogerie mũno kũ-protect bũrũri ũyũ witũ, tondũ mbara ndĩrĩ mũndũ ĩteithagia either way. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ tũcokanĩrĩrie na tũrute nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũria bũrũri witũ. O rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ bũrũri gũkorwo na wagagu ũcio kũroka atĩa? Ningĩ nĩ ndĩraigua hena kĩndũ mũigĩre andũ mũthenya wa Saturday. Ithuĩ tũrauga atĩrĩ, Kenya twĩna no nginya tũgaikaraga na mwĩhoko, na tũtirona bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ, I'm sure nĩ Kenyans, tondũ no hegũkinya handũ na andũ mambĩrĩrie kuona sense, na ngwĩciria ona o ũrĩa ngũkwĩrĩte gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe, ona ũyũ no ũndũ no ũgũtweherera. Koguo ithuĩ tugĩte no tũgũthiĩ na mbere, na nĩkĩo mũthenya ũcio wa Saturday ĩno yũkĩte mweri 30 na Sunday mweri 1 nĩ tũgakorwo na handover ya one of our projects tũrarĩkirie, tũranengera agũri cabi. Na ũcio nĩ mũthenya tũkenagĩrĩra mũno, tondũ mũndũ wothe ũrarĩ inet nĩ amenyaga atĩ nĩ twakinya gacũmbĩrĩ ka ũndũ ũcio, na agũri magoka nginya na family ciao makenete mũno, tũkamane cabi. Koguo tũrakiugire ũndũ ũcio no tũgwĩka, ona kũrĩ ona maũndũ ma ithurano no nginya tondũ wĩra no nginya ũrutwo. Nĩ gĩkeno gĩa gũkũ Kameme TV rĩrĩa tũkũigua kĩndũ ta mũrandi kana project ĩho nĩ yathiĩ yakinyanĩra na andũ makorwo makĩgwatĩra mũciĩ. Nĩ njũĩ andũ nĩ marabatara gũkorwo makĩrĩha kũu, na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno twenda gũkorwo tũkĩmũrĩka ũmũthĩ cia marĩhi.
we niwe wina githomo kiu ithuĩ nĩ kũnyotera tũkĩnyoteire no twende kũmenya nĩ njĩra cigana cikoragwo ciho cia mũndũ arakorwo akĩrĩhĩra ta nyũmba icio njũĩ ũrathiĩ kũnengera andũ makorwo magĩciamũkĩra nĩ njĩra nĩ mĩtaratara igana ĩkoragwo ho ya kũrĩhĩra kĩndũ ta kĩu mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ kũrĩ na processes ta inya na ĩmwe nĩ very unique to us na nĩyo ngũkwĩraga tũikaraga tũgĩciragia mũno ũrĩa tũngĩhota kũ-involve nginya mũrĩmi mũnini ahote kwĩgĩra nyũmba na nĩyo ĩtagwo zero deposit. Zero deposit yugĩte atĩ ũkambĩrĩria gũtũrĩha mbeca kuma rĩrĩa project kugĩire na project na nĩyo yambagĩrĩria rĩrĩa twĩtaga off plan ngũcia kan twahutĩtie hanini ũhoro off plan rĩu ũgagĩthiĩ ũkarĩha o mweri ũgakorwo nĩ ũrarĩha kũrĩ andũ ona marĩhaga as low as 70,000 na mũico wa ũhoro ũgakorwo atĩ nyũmba yao ĩkĩrĩka no ũgũthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca icio na rĩu nĩ wagĩa na tenant thĩinĩ koguo ũcio nĩ mĩrĩhĩri mũthemba wa mbere ona ndĩrenda tũkorwo tũkĩrikĩra harĩ ũngĩ ndĩrenda twanjie tũmũrĩke ũcio ta ngũcia tũnanĩtie 0D 0D tondũ mũndũ ũkoretwo wĩna kũndũ kũingĩ mũno niĩ ona ngĩũmenya ndiũmenyete kumana na kambuni iria mũkĩrutanithia nawe wĩra ngenda kũmenya haha ndwari horo ĩgiĩ zero deposit nĩ kuga gũtirĩ njoherera cia mbeca ici na ici citarĩtwo kũringana na atĩa ici twakorwo tukiuga mũndũ arĩrĩha kahinda mbeca cigana na harĩ o mweri nikio ikorwo rĩtwa rĩrĩ 0D riumanĩte haha na ningĩ mawega na okorwo hena maũru twakorwo tukĩmũrĩka hau ha 0D. Zero deposit kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩteithagia mũndũ mũno nĩ atĩ ũingĩrire project ĩyo ĩtarĩ ĩrambĩrĩria koguo nĩ wambĩrĩirie kũmĩrĩhĩra na o ũrĩa ngũkwĩrĩte tũkoragwo tũkakiurĩtĩte more or less mbeca iria ũkũrĩha no ta iria ũngĩkorwo ũkĩrĩha mortgage rĩu ũgagĩthiĩ na mbere na harĩ advantage ĩrĩa ĩho nĩ atĩ you lock in your price ũthire nĩ nyũmba ĩtakĩambĩrĩirie nayo nginya ona mwendia ndarakĩgũmĩra mũno koguo ta rĩu nyũmba ĩyo tũrauga tũraneana ya South B nĩ kũrĩ andũ nĩ nyũmba ya ngoroba 10 no nĩ kũrĩ mũndũ wokire rĩrĩa kĩarĩ kĩwanja na agĩtwĩtĩkia na akiuga nĩ ngwambĩrĩria kũrĩha akĩrora maratathi akĩona mũbango ũrĩa mwĩnaguo na akĩona kĩwanja na bei ĩrĩa we aheirwo nayo ĩhana ta ndege ũrĩa ũthiaga ũkona atĩ mũikarĩte mũriganĩtie na mũndũ na rĩngĩ arĩhĩte maita merĩ ma kiria kũringana na rĩrĩa mũndũ augire nĩ arenda kũringana na rĩrĩa mũndũ augire rĩu ona ĩno noguo so advantage ĩmwe nene ũkoragwo nayo nĩ gũkorwo atĩ nĩ wa lock bei ĩyo na ndũgacenjia ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũkoragwo na advantage nĩ atĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũrĩha o mweri koguo ona bengi tondũ nĩ kũrĩ bengi tũkoragwo tũnyitanĩte nacio rĩrĩa kenda gũkorwo atĩ nĩ gũkũhe mortgage ya difference ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩtie nĩ ĩrona history yaku koguo kaũndũ kau nĩ ũrĩhaga koguo kaũndũ kau ũgoka ũteithĩkĩte ihenya mũno koguo nĩ system ĩgĩkoretwo kuma rĩrĩa twamĩ-introduce nĩ ĩkoretwo ĩkĩreceive wega mũno na nĩ system ĩhũthĩkaga mĩena ya rũraya koguo na rĩrĩa tũthiĩte na kũu diaspora andũ acio rĩrĩa maiguire twĩnayo nĩ maiguire makena mũno tondũ that is what they are used to mũndũ aingĩraga showroom ũkauma na ngari ũrĩrĩhaga o kahora so more or less that is what we have. Hihi mũtaratara ũyũ tweta 0D nĩ ũrĩ mathĩna nĩ kũrĩ challenges kana maũndũ marĩa makorwo mamĩgũmĩire mangĩtũma thiritũ ĩyo ĩkorwo ĩkĩhotoma? Nĩ hatiagaga tondũ mũndũ nĩ egũgĩthiĩ ũgakorwo nĩ wecirĩtie atĩ nĩ ũrĩhotaga kũrĩha 100,000 o mweri kana mbeca iria igĩkĩrĩtwo in that project na mũndũ agagĩthiĩ akaremererwo no rĩu advantage yayo nĩ atĩ ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ ũraremererwo nĩ ũcokagĩrio mbia ciaku ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ waigua nĩ wamegĩte nyũmba ĩrĩa na bei njega koguo no decide harĩa tugire mawega ma off plan koguo no ũthiĩ wĩre mũndũ atĩrĩrĩ niĩ nyũmba ĩno ndĩramĩgũrĩte mirioni 7 na rĩu ĩrauma mirioni 9 rehe 8 ngũnengere njĩke atĩa kana ũrehe o icio 9 we ũkũrĩha iria 9 kũrĩa na niĩ tondũ ndarutĩte cigana ũguo mũndũ ũcio agateithĩka no akorwo nginya ũkĩonjorithia mbeca ciaku yahana tarĩ biacara koguo nĩ hinya mũno and from experience
experience itu tutionete andu marathinika ni undu wa project iyo ona kiria turageria ni ati ni turageria muno gwetha even cheaper funding where riu mundu ambiriria zero deposit iyo arithiaga all the way nginya riria akarikia kuriha nyumba no riu yo tutikire tura secure mutimu rakinyaniria horo ucio ndikana ukiaria horo ate akuriha zero deposit nginya muico ni kuga kimutugo tha ici he handu mubatara bengi korwo kingira gata bengi ni ukaga twarikia ri bengi riu niwe iguka no uguthio na mbere na kumariha o bio irio raturiha koguo ni murihi wa cenjia no kuri we nduri handu wekate no waigua hena interest uri kirihaga bengi riu koguo ri tungihota gukiona mbeca ituririha muherere bengi mucokere mwene turikanie nginya muico tugakoragwo riu nirio riciria riria riho no ritikirira rakinyanira rikinyira tundu ni ngwitikitie na mawega maya ngenda kumenya mutaratara ungi mundu akorwo akiriha naguo nigetha tukorwo tukihutiriria tukurukunde ma tucokererie mutaratara wa keri ni uriku mundu angihuthira mutaratara wa keri ni kindu gitagwo cash buyer cash buyer ni mundu agoka na kagoti gakwa taruta mbeca bari kana agagithia agagicaina igagitransfer ni gwa kihuthire mbeca akaruta ciothe hamwe ucio nake etagwo cash buyer ucio ni akenagia developer tondu akiruta ciothe hamwe developer nake ni ahota gwika ate ni ahota kwamukira kiria ni ahota kwamukira mbia icio na gwika undu uria ungi ekwagirire gwika na ni njui ona cio ni hari mawega na mauru ona hari ona mawega na mauru mayo undu umwe wega wayo wa mbere tikahutie mawega na mauru reke tukorwo tugikunda mai ni undu hau ha 0D cikorwo ciarikira tucokererie na mawega na mauru ma mundu waciria ci baribari na mitaratara ingi ya mundu okorwo akirihira mwiroreri haha naho ni nani ngunagagia ciakwa baribari ngakwira ni gukunda mai ki 0D tucokererie thutha wa kahinda gatari haraihu. ikireka ni ria keri no mucie no wa Kameme TV ndereti ri ngundu na wikaro no akirikana muthe twaria cigi mbeca
tukenda kumenya mbeca ni citu uria tuguciriha niguo turenda kumenya hena njira ciganona mawega na mauru nigetha we urathi kugura ukamenya ni iriku njega nawe urathi ukorwo ukiendaniria ukamenya ni iriku ukorwo kiamukira ni iriku ukorwo kiuga aca hau ni ndarega mwirori ni Kameme TV namba ni 21182 kana nda gutwandikira ndumiriri thiini wa rurenda ni Kameme TV Kenya mwena wa Facebook ona ningi thiini wa Twitter no Kameme TV Kenya Juguna wang'ang'aniria ritwa riakwa na uguo noguo ungoroga miena iyo iri ukanyandikira ndumiriri yaku ngaucokeria o hau toko tukiaria horo igi mundu uyu urarehe cibaribari ucio ni mundu kana kagoti kake kana kondo gake akwira muga ni cigana tatara icio njire kana cia kinyanira no undu ucio ni njui ni uri mawega na mauru miena yothe iri ya muguri na mwendia tondu ni njui kuri kundu marathi magatwarira ucio abothi wikia ona nona tukiucia ciana uguo hihi mawega na mauru makuria cibaribari ni mariku mawega ni ati of course developer akireherwo mbeca ciothe ci kamanjika ne ciongerera urugari kambuni-ini na wega uria ukiriho nginya kwi muguri ni ati wakineana mbia-ri ithe riu ti nyumba ugietereire koguo ni aigua undu ucio ni wa ni atuika relieved niguo na maita maingi iyo ni koragwo njira murohorana wega muno however disadvantage iria ingiukaho ni mundu no aigua ni arutire mbeca ciake ciothe riu ningi agiukaga kurora kinyitie ku koguo mundu ucio no mwene wake ni arikanitie koguo ni gukinya andu akona ta uramucerithiria kana akona ena right ya ni iraigua ta ni ahingirie tondu mwera we nikio tarahingia mwena waku nikio tarahingia mwena waku na riu hihi as opposed kwi mundu uri ungi uramenya ona akehetu bia ari kune koguo ona ko hena kadire ona we niwenda kurikia na ihenya uyu no neta tara tekirwo advantage ni ciake rahuthira but generally agicemanitie na riu developer ta ithuĩ mundu ukumuhingiria kuringana na uria mucirite occasionally maundu ma miako ni magithia hakagia kadire hia ni muthia mukaiguithania koguo iyo ni method itakoragwo na mathina maingi ringi hi na ringi mundu ekuriha uguo kuriho mundu nawe ukoragwo akienda kuheo document ciake hau ni ndari hanengera maratathi na ringi maratathi mau matikire mararirizwo mothe no mararumira mitaratara ya githirikari koguo hau naho mutagiko muiguanire mbere ukamwira hatigathi no riu muiguithanirie undu ucio nducoka ukarehe thina no wiko mutikuiguithanirie mundu ucio no neta uramwihithiire na okorwo ni uramuhenetie ati wariha ni manye maratathi maku no wamamukira koguo mundu tocio ni endaga akerwo he process cikoragwo igithie na mbere na tondu ni woka tene muno na wariha ciothe tene hari ona ni wakirengerwo bei no na he tundu ku expect ugiuke kahora 1 2 3 umenya hathia na ria oka na ringi kungihoteka tariu taithu ni tukoragwo na department ya legal within our company na ni he gukorwo maundu mau na ni mekirirwo in the agreement koguo gutire mundu uri ona ta ahingicirwo ni uri ungi no tukeria horo gibaribari twari nginya mundu uyu ukire na ceki twarire mundu uyu woka na tucitaga ni order mundu woka na kiratathi giothe kionania ni ariha ciothe ucio ni tuga no wa baribari ucio no wa baribari ni cash buyer cash buyer ni njuti ingi uguo ti ingi no makire okuo acio ni ingenda ukorwo ngihutithania nao ingenda handu tuthiaga tukanyua cai kanyuithania na andu tugita cash buyer tikio gikwira ugacera King's Pride kaingi gunyicemithania na andu taci acio ni a cash baribari no ni njui mutaratara to wa kuga ati ni 0D kana mwena wa cash kwa hihi kuri ona mitaratara ingi ni hari murihere ungi naguo witagwo scheduled payment ucio naguo no urathi torakuhaniriria na zero deposit no ri wino tofauti yayo ni ati mundu ucio ni mundu wina mbeca nyingaingi koguo evagite ati ekuriha nyumba iyo within for example the construction period koguo mundu ucio ni eguka arihe ringi milioni 2 umuthi acoke uge ni ngoka thutha wa mieri 2 ningi ndihe milioni ingi 2 akevanga uguo tukirikia nyumba
rĩngĩ ararĩha ta rĩu na mũthenya ta ũcio wa Saturday kũrĩa South B no kũrĩ andũ magoka mũndũ akĩmenyaga atigĩtie mirioni ĩmwe tu agagĩũka agakĩrĩha akũnengera ũguo na akoya kamune cabi tutina thire ũcio rĩu nake etagwo nĩragĩkoragwo arĩ wa scheduled payment kana kũrĩha na kamũtaratara gategũtina ndũrathiĩ bengi nĩ mbeca cia kũringana ũrĩa ũcio ũgĩciamũkĩra ũrĩa waria kũringana na mahinda nina ni njũgũna nĩrenda kũingĩra na rĩciria rĩakwa rĩa rĩrĩ aho tweta scheduled ngenda kũria mũndũ noke auge schedule yakwa ndĩgũthiĩ kũringana na mahinda ngũka ndĩmũnengere mirioni 2 mwakinyia kothi ya kaigana ona rĩ mũkahũrĩra mũnjire nyongere mwakinya mũcibi-inĩ rĩ ũguo schedule ĩkorwo kũringana na mwako nĩgetha ona niĩ ngũnyite hagie na bata ona yo wa gũtwara mwako na ihenya no tũkorwo na mũtaratara ta ũcio. Very good. Rĩu nĩ waria ta mũndũ rutaga wĩra King's Pride tondũ ũguo noguo hathiaga. It is time based no nayo time rĩ to time nĩ time na progress koguo akorwo ngoka thutha wa mĩeri 2 maita maingĩ andũ a mũthemba ũcio mambaga kũgera site magĩcoka gũka obici kũrĩha magathiĩ makona ndiratigĩte nyũmba ciĩkĩrĩtwo kĩna rĩu nĩ ndona ningĩ nĩ ikinyĩte hana agakĩgera hau agacoka agokĩra obici akarĩha koguo you are very right mathiaga rĩu both time and progress on kata rĩu hau nĩ ndakenio tondũ wa rĩrĩ nĩ ngwenda ona ni kuona kĩrĩa ndĩrarĩhĩra nĩ kĩraruta wĩra ti ndĩhage ngoka ngongera mũrĩ kothi ya gatatũ na tũgakinya harĩa mũico ndũkorwo twĩkĩte atĩ hihi nĩ kũrĩ mawega tũgĩkorwo tũkĩhutĩria na maũru ma mũtaratara ũcio wa marĩhi. Mawega nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ arehereria mũrigo mũnene tondũ andũ ona nĩ gũthiaga mũndũ ona rĩngĩ akorwo abangĩte atwĩrĩte ngarehe mbeca cigana ngarehe 500,000 thutha wa mĩeri 2 agathiĩ akarehe ciĩ mirioni akoiga nĩ ndĩracerire na ndĩreka atĩa ndĩrahonokia kĩna koguo mũico wa ũhoro mũndũ ũcio agakorwo e mũndũ mũkenu mũno tondũ na tarĩu ona no ndĩragĩkũ invite mũthenya ũcio wa Saturday nĩ ũkeyonera mũndũ aroka ndarĩ na thirĩ nĩkĩ tondũ nĩ ebangire na akĩhota gũthiĩ kũrĩha koguo ona bengi rĩ ndaragĩbatara gũthiĩ bengi nĩ arebanga nĩ arona nginya akakwĩra rĩu njagio kũrĩha thutha wa mĩeri 2 no nyonete cia ndikana gũcita mahinda merĩ mĩeri 4 nyita thutha wa mĩeri 4 makoragwo na nĩ kũrĩ ĩyo rĩu kategori ĩyo nĩ ĩrĩ andũ aingĩ especially ahũri a biacara ahũri a biacara nĩo nyonaga mũtaratara ũcio makĩwenda mũno tondũ biacara nĩ ũgĩthiĩ ũgakora rita rĩ nĩ ndĩrarutire biacara na ndĩragĩa na kĩndũ kĩegega agoka akarehe mbeca nyingĩ nĩ egũthiĩ rĩu ningĩ ũkaigua mweri mũna ningĩ nĩ arakwĩra nĩ kũritũka tũkona no ũrĩ ũngĩ no mũndũ ũcio ngwenda gũka hau harĩrĩ ha kũritũha nĩ wega rĩrĩa ndĩroka ngona ndakũrĩha cia mĩeri 4 na tũrĩkanĩire mĩeri 2 kandarathi ici nĩ cikoragwo na kanya ka rĩrĩa ndaga gũkinyanĩria nĩ gũkoragwo na nĩ gũkoragwo na maandĩko nĩ mwandĩkanĩire harĩa very clearly no rĩu ningĩ rĩ ti gũkiuga tũrĩ ahũri a biacara koguo ti kuuga atĩ waga kũrehe kĩndũ kĩa mbere gũthiĩ kũrora nĩ ibuku-inĩ atĩ ng'ania ndanarehe koguo tũmũtunye nyũmba haraka no nginya twambe tũmwandĩkĩre marũa tũmũririkanie na angĩkorwo nĩ oka na rĩngĩ nĩ ehoya ũndũ ũcio ti gũkiuga nĩ gũkĩ-encourage tũkĩ-encourageaga mũno no ũngĩona mũndũ agĩkinya level atĩ nĩ aratunywo nyũmba nĩ mũgeretie maũndũ macio mothe hena bata gũkorwo nginya mũkĩaranĩria mũkaiguithania ĩyo nĩ njĩra tweta scheduled tukiuma harĩ schedule na njĩra ya naihenya nĩ mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩkũ ya marĩhi ĩkuo mũtaratara rĩu ũrĩa ũngĩ ũmwe ũkoragwo ho nĩ mũtaratara wa mortgage buyer mortgage buyer nĩ njũgũna agoka akanjĩra hĩndĩ na kabonathi ndĩrarĩhirwo nĩ kameme 500,000 ngwĩhoka andĩki akwa nĩ maranyita ũhoro ũcio agagĩũka kũiga 500,000 nyita na ndũkananjĩtie ingĩ tondũ niĩ tiga kamũcara ndirĩ kĩndũ ngwamba gwĩka atĩa rĩu niĩ tũkonana nyũmba yarĩka nĩgetha thiĩ bengi ngombe mbia icio kĩndũ kĩho ũcio nĩwe twĩtaga mortgage buyer ũcio nĩ uga kamanjika kamwe
gukarihe maita maingĩ twĩtagia 20%, no nĩ gũkĩrĩ andũ meyaragĩrĩria tukoya nginya 10%. Rĩu koguo akorwo nyũmba nĩ ya mirioni 10 ũgĩthiĩ ũgatũrehera mirioni ũgatũrehera mirioni 1 kana ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ 10%. Koguo nĩ ũgũthiĩ kũrĩ marehaga ngiri 700 akorwo nyũmba nĩ ya mirioni 7 ũguo. Mortgage kaingĩra haha nyũmba yarĩka ngathi kũrĩ bengi ngamera rĩu haha hena nyũmba ndĩhĩire ndigĩtio rĩhai ngoro ngĩmũnengerera. Na rĩu ĩyo nayo no ĩkĩrĩ advantage yayo tondũ nĩ waigua ndũrĩ irutaga mbia nĩma na wakĩrĩhire o nawe gatene, koguo price nĩ wekire harĩa gabere njũgũ na harĩa nĩ bangire nĩ amenyire ngwĩoha na mbia ici no rĩu naniĩ ndikwĩhe commitment within the tukona no hĩndĩ ĩrĩa ndikwenda tukorwo tũgĩtĩtĩrithia mũno, ciothe nĩ njĩra cia mũndũ gũkorwo akĩgwatĩra nyũmba, mũndũ no gũthura harĩa hehega nake. Kiugo kĩa mũico Bwana Meja Ingĩra nĩ ũrore kamera ĩyo yaku wĩre mwĩroreri kiugo gĩa mũico na ningĩ kũmarikania harĩa magĩcemania nawe. No njuge nĩ o ũguo ndauga thĩinĩ wa King's Pride ithuĩ tũkoragwo tũkĩenda kũrehe solutions cia mĩthemba yothe. Kwĩ mũndũ ũkaga kauga niĩ ndĩona mirioni 3 na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ingĩona mbia nĩ ĩno nĩ tũtaraga mũndũ, na koguo no nyende mwĩroreri wothe ũngĩhota gũka agoka kũrĩa South B tũgatinda kũu mũthenya wa Juma na mũthenya wa Kiumia, na to nyũmba ĩyo tũraneana tũgakorwo tũkĩmonia, tũgakorwo twĩna marketers aitũ hakuhĩ andũ 20 makĩheana details cia project iria ciothe na tũgũgũtara na mataro mau mothe tũtirĩhagia, mothe nĩ free, na hihi mũndũ ũngĩkĩenda ona gũkĩmenya ndeto icio makĩria no ahũrĩre thimũ na 0722 531212. Sawa chonjo niĩ Njũgũ na Wang'andi ũkorwo ngĩongerera maũndũ mangĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV wĩra wakwa nĩ gũkũrehera andũ arĩa mena ũgĩ, ngametha ngakũrehera na ũgakorwo ũkĩamũkĩra nginyagia mũthenya wa rũciũ. Ngai arokũrathima akũgitĩre na akorwo arĩ we ũkũmũrĩkagĩra barabara yaku. Asante.